Tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩtigagwo ĩrĩrĩmbũkĩte o hingo ciothe twaikĩria. Ah, mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri, njamba ya wĩra, na he mũndũ ũretwo Joseph Gatika, Josephat Gatika, akauga, "Indeed, Zack Kinuthia, the day we will welcome those top guys in public offices here at Kamiti Maximum." Ngeciria onake nĩ kuarĩ. Ĩĩ, nĩ mũrata ndĩmũĩ. Nĩ mũrata wakwa na njĩra nene, nĩ wa gwitũ na nĩ mũthigari harĩa Kamĩtĩ. Atũraga anjĩraga harĩa TRM tũnyitĩrei kĩmwe tu, nĩ niĩ ngagĩikia cero ĩrĩa ĩna igunyũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo anjĩraga. Nĩguo arauga, "Indeed, Zack Kinuthia, the day we will welcome those top guys in public offices here at Committee Maximum, that will mark a new era." Waiting for the day the youths will vote in such visionary as Zack and ake name Muthiora. Kana rarĩ running mate wa a certain candidate. Kĩrĩa akauga, "Time, only time will tell." Gatika amũkĩre ngeithie harĩa Marumi. Mũno, mũno, mũno. Haha Kamĩtĩ nĩho arutaga wĩra. Na twĩna Zack Kinuthia hamwe na mheshimiwa wa Kape, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa, na hena andũ mararia ũhoro wa barabara ya gũthiĩ Juja Farm, no nĩ njũĩ nĩ gũkĩaria. Juja Farm nĩ ngũkũhe ũhoro wayo. Kwĩna nĩgũtũhe. Riboti njega. Ũhoro wayo na maiko tũgĩtera mĩario ya deputy president rĩ, ngwĩciria he kaũndũ tũbatiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ hihi kĩra informire president kuga gũtirĩ allocations ingĩ? He ndeto cia nginyanĩrio iroiga atĩrĩrĩ, tondũ mbeca itwaragwo ikarĩo. Koguo rĩu kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, maiko angĩkorwo project ici nĩ ciarokĩtĩirwo mbeca, no mbeca ikĩrĩo rĩ, ikwarokĩtwo ingĩ, kana kwagĩrĩire kwĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbia nĩ ciarokĩtirwo rĩ, project ndĩkĩrĩke? Ndiũĩ kana nĩ wanyita argument, tondũ kuga atĩ project ciambe irĩke rĩ, irarĩka nĩguo ciongererwo mbia ĩ, kana nĩ ũrĩa warĩire mbia ambe arĩkie project? Reke ngũcokerie na ihenya tondũ twĩna anja. He handũ tũrarĩ nake tũkĩnyua gacai rĩrĩa twagwetereire, hihi ũkĩgĩa jam ũkĩremwo nĩ gũkinya. Project icio ũrona cikĩrũgamio rĩ, we nĩ ũrarikana director twarĩ nake handũ, tũtigũkĩmũgweta, nĩ mũrata witũ, nĩ wa parastatal, one of the biggest in this country. Na ngĩmũkĩrĩra mũno, ngĩmũria mũndũ mwĩthĩ waheo. No gũteo tũteagwo, tũteagwo tũtatĩtio. Nĩ mũthirimo ũrĩa ũteagwo ũtarĩ mwatie. Ithuĩ tũrĩ a Ngai, andũ anini, atĩ within some thirikari, parastatal ingĩ ciĩ thirikari, project ici tũraga ciĩragwo nĩ twa launch na ciarokĩtwo, ta rĩu example, mirioni 150 ciarokĩtwo ũguo rĩ, mbeca cikauma treasury through the parent ministry, cigoka cikaingĩra agency ĩrĩkũ, CEO akoerera, finance akoerera, na andũ a building makoerera, BBQ cikarehwo, marori magathiũrũrũka kũu magĩcokaga ribathi, mahuhagia ndogo makĩgũithagia mahiga marĩa mangĩ maragũithia mũthanga, marori makanta marũgaga kũu marekagia thimiti, no wĩcirie nĩ kĩrĩma kĩrathondekwo, gũkenjwo anake ũkona no macati na vesti cia yellow, mahiga magekĩrwo, thimiti ĩgaitwo na maĩ, no gũtirĩ project ĩkĩraga iru. All the project are knee high, cikinyĩte iru. Ihiga rĩokire rĩkĩambata, rĩatuĩkire ngirini, rĩkiurĩrwo, rĩkĩmĩrwo nĩ nyoni na nyamũ. Ihiga rĩu ona ndũngĩmenya rĩarĩ ihiga, tondũ project icio nĩ ciakuire. No mirioni 150 nĩ hĩtũkie na ikauma na igathira. Tayari. Nĩ ndĩe ũgacoka ũkaigua ĩ nĩ gwa project ĩngĩ within the same compound ya kĩndũ ĩno yarĩ administration block ĩno ĩtana kĩrairu. Harĩa nĩ ma launch tuition, ndĩna kĩrairu. Harĩa nĩ ma launch ablution, ablution nĩ cioro na bafu, ndĩna kĩrairu. Mũnene wa bũrũri rĩ, nĩ aroria atĩrĩrĩ, na tũkoigaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ haha kũhũra thirikari ya Jubilee kana kũmĩgana, nĩ tiguo tugaga tũtirĩ haha. We are not anybody's flute, we are not paid by anybody, we are not piper. No wega tũkoiga atĩrĩrĩ, hau rĩ, mũnene nĩ okĩte wega, tondũ nĩ aiga project ici rĩ cikinyĩte nuthu rĩ, onawe nĩ ũciũĩ gwaku constituency iria ciana launchwo nĩ thirikari nĩ andũ within government na ti ndĩku, cikinyĩte nuthu kana ciathiĩ mũno rĩ, tũrathiĩ ekĩrwo rĩ, ũhoro wakinyira ha? Please reke irĩke na rĩu cikũrĩka na kena gũtirĩ mbia. Kĩũria nĩ kĩmwe, nĩ Njenga wahetwo contract, mwĩtei Njenga, milioni 150 nĩ waneirwo. Njenga nĩ waneirwo 150, Njenga 150 ciĩ mũhuko, kamate. Ĩni, o thĩiniĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu wathiĩ harĩa waikirio mbembe ta ngũkũ na gakima karĩa gaikagio ũguo nĩ mũborithi wa njera rĩ, nĩ agatika gakima gaikio ũguo, rũnyeri rũkagwa maĩ na thubu ũcio cia gũkinyĩra rĩ, ũngĩgetwo rĩu wega ũheo kanyama na gacai rĩ, ũrio, "Njenga, nĩ waneirwo 150 icio rĩ?" Cio nĩ ndaneirwo. Rĩu twambĩrĩria ha? Koguo nĩ ikinya rĩega, Nderitu, rĩa kuga atĩrĩrĩ, project ici rĩ mũrĩkie, ndũgacie nĩ project mũnene raiga irĩke, hakuna cigũkĩrĩka nakĩ. Tũrenda rĩu kũgĩra mĩici nĩguo rĩu nawe wahihinywo rĩ, wahihinywo nda, wahũrwo ikũmbũrwo, wagũithia mbembe harĩa na mawaru na mĩkengeria rĩ, cirorwo. Kũmenyekane nĩ kĩ ũrĩte. Ĩ, cimenyeke watahĩka harĩa mĩnyongoro ĩrĩ, tũmenye nĩkĩ ũrarĩte. Tahĩka wariga. Mũndũ angĩwagĩtahĩka mũnyongoro nawe. Ĩ njoka atĩrĩrĩ. Atirĩrĩ, tareke tũigue, nĩ gũkoretwo mĩario mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere gũkũ. Ũkaigua Murkomen nĩ augire ũũ, anga nĩ anyitirwo mbaru nũ, na nĩ athire ikaria andũ thĩ na kũrĩa mũtitũ. Na gũkarorwo gũkonwo maũndũ maya nĩ makwanjia gũthegea na marehe iũndũ ingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, iũndũ tũkoretwo tũkĩgeria gũkorwo tũkĩeherera gwa kahinda karaihu mũno. Reke tũigue nake deputy president ũrĩa araugire. Tunaambiwa ya kwamba katika dunia hii heshima si utumwa. Sisi wote kama viongozi tutafute vile ya kuchochea suluhu za changamoto tulizo nazo, sio ya kwamba sisi ndio wachochezi wa matatizo ya taifa letu la Kenya. Hiyo sio kazi ya viongozi. Viongozi ni watu ambao mipango yao, mawazo yao, nguvu zao ni za vile ya kusuluhisha matatizo tuliyoko nayo kama taifa. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu wote, tuungane, tushirikiane, twende mbele. Arauga atĩ ithuothe tũnyitanĩre na tũrute wĩra hamwe na tũthiĩ na mbere na tũtige ũhoro ũcio wa gũthiĩ gũcocera andũ atĩ rĩu inyuĩ mũrerwo mume inyuĩ tondũ nĩ kabira na atĩ anga nĩ ng'ani ũrahũrwo kĩ. Arauga na ithuĩ ithuothe tũkorwo tũrĩ andũ maratĩa gĩtĩ kĩu gĩtĩtwo kĩa presidency. Inyuĩ mwĩ Ngwĩciria mbunge ndigwĩte. Ngwĩciria ũrĩa kũrathiĩ rĩ, na no mũhaka gũthiĩ ũguo rĩ, ona ũngĩkorwo na rĩu twĩ ndũgũ twa nĩ tuonanagĩra gũkũ rĩ, na nĩ ndathiĩ ndeka mahĩtia na ndaiya mbia cia andũ a Juja, kana ndathiĩ nderehe corruption kũu, kana ndaiya mũgũnda wa mũingĩ Juja, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka niĩ nĩ ndoywo na nĩ ndatwarwo njera ĩ, tiga kũnjiguĩra tha tondũ nĩ mahĩtia makwa ma ndwara na wĩ mũgĩkũyũ tani. No ndũrĩ waigua mũgĩkũyũ anyitĩtwo na agatwarwo njera, agĩkũyũ makiuga mũndũ witũ kũrathiĩ atĩa? Ĩ, ona niĩ Maũndũ ndaigua. Macio nĩmo maramacokia thutha. Ona niĩ ndaigua. Tondũ rĩu okorwo nĩ Murkomen, ta rĩu niĩ ndiraiguana nake na nĩkĩo ndĩrauga ingĩcemania nake ndahota kũmũhũra rũhĩ. Nĩ nyonire Tondũ ũmũhũrĩte mũno. Kũruma president nĩ kĩndũ kĩũru mũno. President is the head of state, nake deputy president nake nĩ ekwenda kũheo gĩtĩo gĩake, no inegene rĩrĩa enarĩo narĩo rĩ, rĩu ona nĩ ndĩrekĩrĩte Facebook-inĩ rĩ, nĩ kuonania araria ũguo nĩgetha nake deputy president amwende, one nĩ ararĩrĩrio na nĩ gũteo arateo. Deputy president nĩ ekwenda agĩe na elders a kũrĩa Rift Valley arĩa marĩmũtaraga ũrĩa kũrathiĩ, makamwĩra haha mũndũ ũyũ nĩ gũkũhĩtithia arakũhĩtithia, no ti kũndũ aragũtwara. Tondũ Murkomen atangĩeherio hau, deputy president nĩ gũkorwo na ihinda inene mũno, tondũ nake erwo akona tarĩ guo kũhana, tondũ ũrĩa ĩraburimwo rĩu ndanegena gũkũ tũrĩ. Ngiuga nginya ma MP mamwe ma Central Province ũramuona menake na kũrĩa makĩaria oro no ũrĩa mararia, marathiĩ nginya magacinũra ka president. Maretwo Rĩu makanda. ndũramona, mwanjĩkire wega mũno nĩ kũnjĩtĩkĩria, ndũramona. Matiakũmenire. Rĩu ona mamena ndũĩ, rĩu hatirĩ ũngĩingĩra siasa no mwaka ũgĩe na Na andũ thũ na arĩa arata. marakũmena, na ona kaba wage gĩtĩ no nĩ ũraria ma ũrĩa ĩhana. Harĩa ĩrĩ. Ĩni, tondũ mũico wa ũhoro rĩ, President Uhuru Muigai Kenyatta atigia mĩaka 4 nĩgetha eherere gĩtĩ kĩu. Mũico wa ũhoro kamũira tuonete nũ ũngĩ ũgũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩkũyũ rĩ, kĩa Rift Valley, gĩa Gĩthumo, gĩakũ ithe towe. Nowe. Rĩu ambĩrĩria kuonio nĩo atĩ kahinda kau thikũ icio nĩ maramwarĩria ũru rĩ. Nĩwe na Nake maguta. rĩ, okorwo we nĩwe deputy president wakwa rĩ, handũ ha gũthiĩ Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ mwĩna ma MP mamwe ma Central na mamwe ma kũrĩ, ũka State House tũrute wĩra. Ũguo nĩguo president arauga, deputy president, ũka tũrute wĩra nĩgetha ngonaga mũndũ wa gũtũma, tondũ we nĩwe mũnini wakwa. Rĩu nĩkĩo ũrona akĩrakara. Na rĩu ona tondũ ũrona akĩrakara ũguo hanini, niĩ ndĩmũĩ mũno, nĩ ndĩmarutĩire wĩra macamba-inĩ mao ma kahũa. Kũrĩa ma kahũa. Arakara nĩ arakara. Nĩ ũndũ nĩ athiaga umburi na kanitha ya Catholic. Ĩĩ tondũ rĩu e mũnene wa bũrũri ndeact ũguo. No onawe ta ũguo mũrutithanagia wĩra, nĩ muonekaga mũkĩrutithania wĩra wega mũno. No rĩu ti rĩrĩa ndĩrenda we ngũtũme tondũ kwĩna ageni mokĩte kuma rũraya angĩ marenda Kenya manyitane nĩgetha marute wĩra mũna. Rĩu nawe rĩ wĩna kũrĩa Gĩthumo nĩkuo anga ũrahingũra kĩ, wĩna kũrĩa kũngĩ nĩkuo ũrahingũra kĩ. Ndũreke minister ũrĩa wa rũhonge rũu athiĩ akahingũre. Rĩu we wathiũrũrũka rĩ, rĩu werwo ũhoro wa gũtangatanga ũkarehe thĩna. Na rĩu ndũrerwo na ũru tondũ rĩu mũrĩ andũ amwe. No mheshimiwa Thamu nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria rĩ, tũiguaga atĩrĩ kũigua, nĩ kũigua. Ti kũigua? Atĩ mwerirwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe senator, ũyũ nĩwe speaker, ũyũ nĩwe majority, ũyũ nĩwe atĩrĩrĩ, kaĩ matamenyaga nĩguo Murkomen ahana? Rĩu ũrĩa hahana. Tondũ mũranegenio nĩ Murkomen na mũkanegenio nĩ Duale. Kana tiguo maiko tũraigua makiuga? Marauga atĩ aya ti andũ ega. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, Kamũtoĩ. Kaĩ tondũ nĩ ũtongoria wa kĩama kĩanyu rĩ, kaĩ mwakĩrehire andũ maramũkararia? Kĩama rĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩacemania na twetwo kũrĩa State House, nĩgetha kaingĩ kamĩtĩ nĩ gũthurana tũthuranaga, okorwo ĩna andũ 10 kana Koguo PG yanyu mũthiaga State House. Twathiĩ kũrĩa bunge rĩ, tũgathiĩ tũgathurana, tũkaiga ũyũ nĩwe ũgũkorwo e chairman na ũyũ nĩwe ũgũkorwo e mũnini wake. No rita rĩrĩ nĩ marekĩrĩtwo ũguo ũrauga kaba kwaria ma. Mekĩrwo ũguo rĩu kũhana rĩ, president witũ nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo. Na hĩngĩcwo rĩ, nĩ etĩkĩrĩ ndũĩ nĩ mũnini wake. Ithe onawe ndwagweta ũguo. Nguga ndũkuga njuge. Aca, mũnini wake rĩ. Koguo nĩ waiga, nĩ gũthomwo marĩtwa mwathomeirwo mũkĩrwo mũkahĩtũkio. Hau nĩ amũhĩngĩcire. Tondũ rĩu ona nĩ ndirikanaga tondũ nĩ twacokire gwĩtwo. Amwe aitũ twarĩ andũ hakuhĩ 9. Na niĩ nĩguo ndekĩtwo operation ĩno. Rĩu ngĩkĩmwĩra mũnene, rĩu niĩ ndũkanjige hau nĩ ndĩrekĩtwo operation ya mũtwe. Agĩkĩnjĩra wĩikara na harĩa. No rĩu ũngĩrora, andũ rĩu tondũ nĩ moĩ nĩ ta kwa point oi. Nĩ maramenya kamĩtĩ tũtingĩmũruta. Okorwo nĩ ũcio wa agriculture kana wa lands, kamĩtĩ icio ciothe ciĩ bunge. Water kana kĩ, irrigation ndũ. Chairman ũcio ndangĩrutwo tondũ nĩ kwa point wa pointirwo hau. No kwa nĩ mbere ĩ, onao nĩ mangĩraruta wĩra. Nĩgetha rĩu nao okorwo nĩ maũndũ ta macio rĩ, agatĩmbwo report yake in time. Harĩa he speaker. Na nĩkĩo ũraigua speaker nake areherwo ya tĩmbwo hau akauga nĩkĩ gĩkĩ mũrarehe. Na nĩ ambunge marathiĩ gũtĩmbwo report ta ĩno ũrĩa ĩrauga. Na rĩ arathiĩ gatĩmbwo harĩa he speaker. Speaker akauga mĩoei na kũu mũtware na kũu tondũ nake mũturi arakara nĩ arakara. Ũgĩcoka hau he mũndũ wetirwo. Tũgĩtiriha. Ũgĩcoka hau he mũndũ wetirwo mĩario ya andũ acio rĩ. Gĩkũyũ kĩoigire atĩrĩrĩ, na nĩ wega tondũ ũgĩ mũnene mũno ũkoragwo thimũ-inĩ citũ. Ĩgĩthĩnjwo rĩ, ndĩonagio kahiũ. Ndũngĩmĩonia kahiũ mbata, ũgĩthiĩ kũmĩthĩnja. Tugaga ĩgũthĩnjwo. Ĩgũthĩnjwo, ndĩonagio kahiũ. Ĩgũthĩnjwo rĩ, Kana mũtĩ ũtegũtemwo, ndũgereka ndũgereka gũithanwa. Atĩ Ruto nĩ atũcapotire mĩaka 10 ĩno nginya tũkĩrĩkie rĩ, tũgacokia guoko rĩ. Mau nĩ maũndũ marĩa meragwo atĩrĩrĩ, that is not to be, it is not in dispute. Mau ti maũndũ ma kwarĩrĩria atĩ mena ngahĩha. No ũngĩtinda haha ũgĩtũikia kara rĩ, ũtũririkanagie rĩ, ĩ mũndũ tũtũ tũraria on behalf of deputy president. Atĩ haha watu wataona, tumeuga ta kana getagwo ka Kapseret, MP ũrĩa wĩtagwo Sudi, na mũndũ wetirwo Murkomen, na mũndũ wetirwo nĩ atatũ, hena andũ atatũ very toxic. Rift Valley. Magacoka makanyitwo guoko nĩ makanga ma gwitũ ta Kĩmani wa Icũng'wa. Tũkĩgwetire andũ. Oh, kĩrĩa, sorry. Rĩu arĩa maragĩthiũrũrũka nĩ ũkugĩte, nĩ tũmoĩ, arĩa marathiĩ kwaria ũru. Na woigire atĩrĩrĩ, twathiĩ mĩcemanio ĩyo rĩ, matiugaga big four. Nĩguo? Na reke nyambe ngwĩre by the way, na nĩ wega njugĩre haha. Niĩ ndambia kwaria ũhoro wa andũ acio a gũkũ gwitũ mararega kũnyita mũnene mbaru arehe big four. Maratinda magĩthiũrũrũka gũkũ makiumaga andũ thutha rĩ, marathire maranjuka. Na marathiĩ maranyua cai na niĩ rĩtwa rĩakwa. Maragũcukire? Nĩ ndĩracukirwo kwĩ Handũ. reke njuge kũrĩ deputy president. Kaba njarĩtie. Wĩ mũcuke? Nĩ ndĩracukirwo na ndĩrerwo nĩ mũndũ mũnene mũno handũ. Nderwo rĩu we o ũrĩa tũranyuaga cai nĩ gekũrema rĩu. Tondu ni ndiramurikirwo na ndirerwo nituonagwo nawe na ni urahura ng'ania riu ng'ania ni deputy president haha riu ri ndiroria atiriri gathigiri ritani ka mauti Kenya ri ona gatingirangwo ni kiratu kamenyeri niki kiratuma mundu thie kahoe mbeca kareni na ritwa riakwa koguo tukeria uhoro wa mĩario ri rekei tukorwo twi careful Ruto niwe deputy president thaa ici na gutiri mundu wina bata na riri na kurutwo gwake ona gutiri mundu uri wageria nginya kwaria gutiri uri wagarika ona mĩario kuga ati deputy president yeherio no no ago serve all the way ngai amuhe health na amuhe hinya nginya twendike twakinya hau tukarira giuthi tuge atiriri uyu ni forana ni arenda giti haya haya hena ungi uretwo ng'ania hihi no Rift Valley hihi no akungi haya hena ungi uretwo ng'ania tuge atiriri twire kiria urenda urenda giti twire uria ugwika then tuge atiriri no na kuri uguo ri haha he kana andu ri kari na maguta he mundu tukuhaka no ndugatinda ũgĩtũtheca maitho ũkiuga atĩ nĩ mũkona no nginya mũhake maguta inyuĩ mwakũhaka maguta maya meha nĩ ngũcina kĩnandũ na mĩatũ haraganie acha ũrakĩmakia andũ nĩkĩ ningĩ ona ũguo arauga rĩ gũtirĩ hĩndĩ Agĩkũyũ marĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũgũkorwo wĩ president witũ kana mũrata ũyũ ũngĩ witũ kana we matirĩ marauga wenda kũnjĩra mbunge wenda kũnjĩra mbunge atĩ mbunge nĩ mũcukaga andũ ndaigua mwanake uga atĩ nĩ acukirwo ndamaka ngwĩciria kaĩ ambunge ithe to mũndũ tawe ithe ndigĩte ũmũhete ningĩ nĩarenda ngiri igana cia kũrĩa nĩarenda mbeca mũno tũrĩkĩrie hau no tũkĩrĩkia kũrĩa Juja Farm bara Juja Farm rĩ barabara ĩyo nĩ tũmĩteteire mũno na kahinda karaihu bara ya Juja Farm nĩ ũĩ Kĩguĩ family mena 10,000 acres kuma haha bara nginya kũrĩa arĩa magũraga tene ona nĩwe wakombagĩra thirikari mbeca Kĩguĩ mwenyewe no rĩu kuma hau nĩkuo Juja Farm koguo barabara ĩyo nĩ ndaihu mũno no mũnyaka hĩndĩ ĩno mbarĩ ya Kĩguĩ yaheana Kalimoni Catholic Church ĩka icio ciothe ciĩ hau kanitha-inĩ Kalimoni Hospital nayo yaheanwo na Kalimoni Primary School ndaheo twĩ thirikari ndũgamĩrĩire thirikari rĩu atĩ no njĩtie title twerwo kũu guothe ĩtiai title mũnyaka mama ngĩna arĩ hau na andũ a Juja Farm marĩ hau mama ngĩna rĩu nũ ũratwarĩrĩria ũhoro wa bara ĩyo ya Juja Farm na president nĩ araririkana mũno mũnene ũrĩa warĩ wa CID tondũ nĩ okĩte mathiko macio nĩgetha atuĩke president uo nake nĩ aramĩrora tondũ he ĩngĩ ĩrauma Thĩka ĩthiĩte nginya airport ĩnyitane na ĩno koguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩ barabara ya rami kilomita ĩmwe nĩ kuua mbeca nyingĩ mũno rĩu aronire wega ambe ĩkĩre ĩno ya Juja Mũkinyĩ kilomita kĩndũ ta 10 na kĩndũ Mũkinyĩ nĩ ya gũcoka ũũ nĩ ya gũthiĩ Gatũndũ rĩu ona nĩ ĩraumĩte Juja Farm ĩgathiĩ Gatũndũ no thiĩ rũgũrũ na rĩu hena ingĩ rĩu tũragĩkĩrwo Muigai tũbara tũnini Gacororo nĩ twĩkĩrĩirwo na nĩkuo ndĩrauga macontractor rĩu nĩ mekũmenya nĩ niĩ tondũ ndirĩ mũno no mwaka makanjĩraga nĩo moka na moka gũthondeka na tũgeta press kĩrĩa andũ magoka ũcio matũmire ndũmũĩ we rĩu koguo rĩu njoke ngĩre andũ a Juja Jumatatũ hingo ciothe kuma rĩrĩa mwathurire tiga rĩrĩa ndĩrakĩrĩ mũrwaru nĩ mũĩ nĩ njũkaga obici na ndoka thaa 3 nyumaga thaa 10 nĩgetha ngathikĩrĩria mathĩna manyu pole sana tondũ wa gũka njĩrĩirwo nĩ ngũka ndĩ njĩra ndarekererio haha mũtare ndagĩka 20 nĩ mũkũnyona gũkorwo wĩ hau asante asante andũ magakena mũno Bless Jackie akauga atĩ Wakapee ndakoragwo colonized like other central MPs na magakena mũno nĩ meciria maku ĩĩ Moses Mwai thank you Maria Mwende kauga nothing sinful done on this earth to innocent beings will go unpunished. Asante sana Jimmy Joseph Gatika na mucoke kwita marĩtwa manyu thĩinĩ wa Facebook ũhoro wa kwĩita marĩtwa na tũkĩrĩkia tũkorwo thĩinĩ wa the 3N thĩinĩ wa Kera University atĩ tũroiga nĩ Njenga Njoroge Nderitu Triple N. The triple N. Triple N. Trinity. The indefatigable. The indefatigable. Triple N. Tumana Mheshimiwa Francis Munyua Waititu wa Kapee mbunge wa kũrĩa Juja na ningĩ Zack Kinothia na nĩ wamakia atĩ nĩ ndagwĩtigĩra atĩ angĩkorwo mũndũ athiĩ ahoe cai na rĩtwa rĩaku ĩĩ nĩngũkũhe icio tũtigĩrie njaũ tondũ harĩa na tũkũrĩkia na Koherethu 7:19 ĩroiga atĩrĩrĩ, Michael, ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya gũkĩra athamaki 10 marĩ itũũra-inĩ. Ũũgĩ. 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 Atĩ nĩ Kohelethu cigana? Koherethu 7. Ecclesiastes 7. Ecclesiastes 19. Very good, yeah. 7:19. 7:19, yeah. Asante sana. Tukĩrĩkĩria hau. Rĩngĩ nĩ gũtũhe kanya. Ĩĩ, tukauga ngatho nyingĩ mũno. Ũũgĩ ũcio, bwana Ndiritu ario ũhoro waguo, nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wathire handũ agĩkora nyoka ĩrangĩtwo ĩhũrĩtwo ihati nĩ bunda. Akĩmĩiguĩra tha mũno, akĩoya nyoka ĩyo, agĩthiĩ agĩtua mahuti, agĩthĩa, akĩmĩhaka kĩronda, na kĩronda kĩu nĩ gĩathire ũguo gĩkĩhona, na akĩanjia kũhe nyoka ĩyo irio na magĩikarania nayo. No mũthenya ũmwe nyoka ĩyo nĩ yamũrũmire, na yamũrũma nĩ arakarire mũno, akĩmĩũria atĩrĩrĩ, wanũmĩra kĩ? Nyoka ĩyo ĩkĩmũũria atĩrĩrĩ, ũkĩnjoya ndũĩ ndĩ nyoka na nĩ nũmanaga. Njĩtagwo Michael Njenga, gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, ngauga mũtindie thayũ, mũngĩrora rĩmwe gũkumia na ndingĩrigĩrĩria gũkũrũma.